Kiroto kia Moses Fortune kiratharario irima-inĩ rĩa maĩ rĩrĩa araringire ihiga aingira gũthambĩra. Moses ararĩ na arata ake, no o matirendaga gũthambĩra, na rĩrĩa maronire Moses ndarauma maĩ-inĩ nĩrĩo marateng'erire gwĩtana. No mũthambĩri wa university Christopher Kimboi agĩkinya, Moses nĩararĩkĩtio gũthererio nĩ ũingĩ wa maĩ. Nilipopigiwa simu sasa ndio nimeenda kuuliza wenzao, ndio nikaonyeshwa sasa hapo mahali ameinua mikono ya mwisho, ndio sasa nimemtoa hapo ndani. Injury alipata ni ya mawe kichwa. Mbica cia Kimboi agĩthambĩra maĩ-inĩ maya kũruta mwĩrĩ wa Mose iratiga mũndũ na ciũria kuona onake Kimboi araingira maĩ-inĩ atarĩ na nguo cia kũmũhotithia kũruta wĩra ũyũ, ũndũ ũrĩa ũrakururirie mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa Mose. Kosa kuwa na zile vitu inafaa nitumia makias, life safe gear. Yes. Maana mali nimetrainiwa inafaa nikuwe na hizo makias kama oxygen, hizo makias zake za kuogelea ndani. Maana huku maji ni baridi. Jaribu kuingia ndani, cold breath, unashindwa kwa sababu ya maji ni baridi. Aruti a wĩra na mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩmenyerere gũkuhĩrĩria rũũĩ rũrũ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ĩngĩgirĩrĩka. Wawe waangalifu na wasikuwe wakikaribia kwa mto, kwa sababu hii mto ya Narok imekuwa na accidents mingi sana, si hata kwa wanafunzi peke yao, hata raia community around. So ni mtu ambaye ni hatari sana. Mutino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire mĩaraho ya ira ũtigĩte arutwo na kĩmako gũkũ maobitha a borithi na ũrũgamĩrĩri wa university ũkĩmenyithia aciari a Mose, naguo mwĩrĩ wake ũgĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya Narok Referral kũrĩa ũgwĩkwo ũthuthuria gũkindĩra gĩtũmi gĩa gĩkuũ kĩa Mose. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mũrutwo arakuĩra irima-inĩ rĩrĩ, ciũria ikiumĩria wĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo marĩ cukuru. Irima rĩrĩ rĩkoragwo hakuhĩ na njĩra ya Narok na rĩ rwĩra-inĩ rwa rũũĩ rwa Narok. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.